Rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩanjĩrĩirie kuonania ndogo njirũ na inegene ingĩ thĩinĩ wakĩo, nĩrĩo njatũkano cia kĩama gĩkĩ cianjĩrĩirie kwĩyũmĩria, na maumĩrĩra-inĩ ma harinyo ici nĩrĩo mwaho wa atongoria amwe meyeheranire na Jubilee, amwe magĩtĩkĩra gũtogererwo nĩ ndogo ĩno na angĩ makiumana na kũmba ciama ciao nini kũgũrũ kũmwe kũrĩ o Jubilee. Gĩko gĩkĩ gĩtumũrĩte kĩũria kĩa nĩkĩĩ atongoria aya mang'athirie kũnina ciama ciao na kũrika Jubilee, ona makĩhinyagĩrĩria kũnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ President Uhuru Kenyatta. Nyinyi kweli mnaona rais anaweza kuwa ni rafiki wa watu wengine lakini sio rafiki wa Mwenge wa Iria? We kweli hata wewe ukiangalia sio lazima aseme, na last time nilisema hivyo. The Jubilee and the restoration and all that, first we wish them well. And like anybody else, I think every party has its own agenda and aspirations, and we all belong to the same consciousness, but as far as UPF is concerned, thĩinĩ wa Jubilee nĩ watũraga itugĩ iria ciararamaga ikaiguo, na ũndũ wa kũmakania nyingĩ cia itugĩ ici nĩcio ciecembirio kahora na gũthukĩra ũritũ ciama-inĩ ciao nini, ona thikũ ici kũmaigwo makĩaria cia Jubilee no hinya. You know, in politics you cannot have a one size fit all. That what fits Murang'a can fit Kisumu, can fit Nyanza. Gwikara yaka kwina trajectory. Ati byama biri nene byama yabyushara president. Yaduma maternity. Yada yakwa. So nyo Jubilee no unandri. Nyo Jubilee tukomino ya mono. Ushara president alafu yakwa ici ikuhĩ magavana na wa Naikuru Lee Kinyanjui, Kiambu James Nyoro, wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi na wa Nyandarua Francis Kimemia nĩmerĩgĩte kuonania itanya rĩa kũmba ngwatanĩro ya hamwe kũgerera kĩama kĩa Ubuntu, UPF na PNU rĩrĩ Jubilee ĩrageria kwĩyũkĩrĩria. Nderitu Mũrĩithi, I am interested in working with like-minded people to build the best political party on this continent and on earth, PNU. Atongoria a ciama ici maugĩte mararũgama nacio kũrũĩra iturwa ta Gavana Lee Kinyanjui na UPF, Gavana Mwangi wa Iria na Usawa kwa wote, Gavana Kiraitu Mũrũngi na Abbas gatagatĩ-inĩ kangĩ. Matua maya mothe magĩtuo, kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ ihenyainĩ rĩa kũrugũria wathi wakĩo, ũhoro ũyũ gatũma gwĩkwĩrwo maya gũkorwo marĩ ũrĩa moĩ aingĩ matoĩ. Again, ithuĩ tũtiragire andũ a ciama ici ingĩ meke atĩa marũgame, mũndũ arũgame, no ithuĩ twaiga, ithuĩ twaragia rũthiomi rwitũ gũkũ rĩ, yanagĩria kĩ? Yanagĩria kayo. Ataramu a ũteti marauga yaya gũkorwo nĩ njĩra ĩmwe ya kwaga mwĩhoko na kĩama kĩa Jubilee, na handũ ha kwĩrorera magĩthererio magetha mathanjĩ ma kwĩnyitĩrĩra. Ũmũthĩ mekĩrĩte ngobia magatwĩra ũrĩa marĩega mũno makĩria ati no muthie ati thwariga no ikome kimamo kĩa ngari, na nĩ thwariga ndithekagia kimamo kana gũkuhĩrĩria kimamo kĩa ngari. Mimi nikamchagua Uhuru 2017. Mimi sikuingia Jubilee, nilimchagua nikiwa na Kenya. Usidanganywe ya kwamba unahitaji kuingia chama ya mtu ndivyo umchague rais. Kwĩyũmba gwa ciama ici gũcorete mbica ya kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrarĩ kana kĩrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, ĩndĩ thutha wa kuona ũgwati ũyũ Jubilee ĩtĩkĩtie kuma kiumia gĩũkĩte nĩrokĩra na mũrurumo mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.